Ngĩheo nyũmba kũu cukuru. Rĩo cukuru ndĩ kũu cukuru nĩ ũndũ wa kũrugĩra ciana rĩ, mwanake ũrĩa nĩ egũka kũrora ciana ciake. Neke atĩrĩngĩ. Mwanake nĩ egũka kũrora ciana ciake. Ndekuga nĩ egwĩka atĩrĩngĩ. No ekire. We nawe ngokire mũtana atĩa. No ekire. Gũtanaha nĩwe warĩ mwanake wake wakwa wa mbere kũmenya. Na So kwendana ndiarĩ nake. mwaganu na ndamwendete. Okay. Ti ũndũ na waganu. Nake agĩtake advantage. Nake anga agĩtake advantage. Oh. Nĩwona? Nĩ egũtigana ga gatatũ rĩu ningĩ? Nĩ ekũndigĩra kana ga gatatũ. Ga kerĩ nĩ kairĩtu. Akorwo warĩ mwarĩ wakwa nĩ gũkuoya ngũtware kuo tondũ rĩu ithatũ na ndagakũikia. Mũndũ warĩ violent. Anyua nĩ ũguo. Ah, anyua nĩ haro, kũu gũtingĩikarĩka. Twĩna mĩeri 2 nĩ ahũrire haro yarĩ njũru mũno, tondũ nĩ oka thaa 8 cia ũtukũ ndamũria uma kũ. Ahũrire haro, tondũ nĩ ndirikanaga he rũhĩ angũthire, ritho rĩkĩrema kuona. Mũthenya ũngĩ ndingĩahotire kũhingũria maitho. Koguo Kũimba? Nĩ kũimba tondũ angũthire ũguo, ngwĩciria akĩhutia kĩrĩa. Oi, pole. Mũthenya ũngĩ nĩ thibitarĩ ndatwaragwo. Na ũtukũ ũcio ndũkariganĩrwo ahũra ndaraire nja heho-inĩ. Agĩkwĩra ume? Akĩnjĩra nyume. Rĩu niĩ Hĩndĩ ĩyo nĩ kĩhiko kĩikarĩtwo ihinda rĩigana atĩa? Kĩaninĩte ona mwaka. Ũguo mũrĩ honeymoon. Mwĩroreri wa Gĩthaku TV, karibu sana. I thank God this far nĩ tondũ nĩ Ngai ũkoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, agatwarana hamwe na ithuĩ na agatũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ ndacererwo nĩ ndungata ya Ngai ĩtagwo Pastor Esther Hamasi Mkuba, e haha. Nĩ mũmbaruhia kana aumĩte mwena ũcio, akarererwo Gĩkũyũ-inĩ agakĩmenya mũno, ũguo ekwaria na Gĩkũyũ, ũndũ ũrĩa ũngĩmũritũhĩra auge na Gĩthweri, no sawa. Ngwĩhoya angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa channel ĩno, kana nĩ wĩroragĩra channel ĩno na ndũrĩ ũra subscribe, wĩtĩkĩre gũ subscribe na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Andũ arĩa mabuataga ũhoro wa ũtungata witũ, nĩ ndĩramwĩrire atĩ kanitha witũ nĩ tũgĩte na mũgũnda, na rĩu Ngai arahutia mũndũ, mũndũ mwega wĩna Ngai, aratũhe mĩtĩ 3 mĩega mũno, mĩgimaru, mĩtĩ mĩraihu mũno, mĩthaka, na mĩtungu ya gwaka, rĩu no gũtema na kwanjĩrĩria gũgĩaka. Nĩ tũrabatara gũtema mũthingi, na tũraugire tũkũũtema kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa mweri ũyũ wa February. So ũngĩkorwo no wende kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ wĩra-inĩ ũcio, namba yakwa ĩgũkorwo haha from the beginning of this video to the end. Ngũrehere mũgeni nĩgetha atũgeithie. Pastor Esther. Yes. Karibu sana. Asante. Ndamaka nĩ Gĩkũyũ gĩaku ĩ. Ndaigua atĩ wĩ mũ, you have come from Luhya. No Gĩkũyũ gĩaku gĩtirĩ, yani nĩ Gĩkũyũ gĩa biũ, gĩa biũ, gĩa biũ. Karibu sana, haha nĩ ya Gĩthaku TV. Asante. Salimia mtazamaji na lugha ĩrĩa ũgũkorwo wĩ free mũno, then coka tũingĩre rũgano-inĩ rwaku. Mũthikĩrĩria wa Gĩthaku TV, ndakũgeithia mĩaraho ya ũmũthĩ. Ha marĩtwa nĩ toguo mwaigua njĩtagwo Pastor Esther Hamasi Mkuba, ndungataga kũrĩa mwena wa Mawanga under Apostle Charles. Wow. From Mawanga, Nakuru. Yeah. Mawanga gũkũ. Na Mawanga channel-inĩ ĩno nĩ ĩkĩgĩte na hinya mũno, no ngwĩciria nĩ ũndũ wa Apostle Charles. Nĩ ũndũ wa Apostle Charles. Gũkorwo e part itũ. Nĩ akoretwo arĩ ũteithio mũnene harĩ ithuĩ. Wow, glory to God. Rĩu rĩ, Amen, yes. ũgũciarĩrwo kũ mwarĩ witũ? Niĩ njiarĩirwo mwena wa Western, ndĩ Mũluya. No ngaciarĩrwo mwena wa Western, ndĩrĩ o mũnini aciari nĩ maumire kũu, magĩũka mwena wa Nyandarũa. Rĩu Nyandarũa nĩkuo tũrereirwo. Nyandarũa ha nĩ nene? Nyandarũa nĩ nene, tũrereirwo handũ hetagwo Matindiri, kũu nĩkuo mũciĩ. Nĩ ũĩ constituency yanyu? MP wanyu nũ? MP witũ etagwo Kĩaraho. Oh, ũguo nĩ mwena wa Ol Kalou. Ol Kalou. Okay. Yeah. Kũu nĩkuo tũrereirwo. Na tũciarĩtwo tũrĩ ciana 10, niĩ ndĩ wa kana gwitũ. Yeah. Wow. Aha. Mũgakĩrererwo Nyandarũa? Ngarererwo Nyandarũa, ngathomera cukuru wĩtagwo Nyakĩambi Primary School. Kũu nĩkuo ndathomeire nginyagia class 8. Ndakinya class 8 nĩho mũtũrĩre wahanire ta ũkũritũha, tondũ ndeka kĩgeranio gĩa class 8 gĩtanauma, my mom nĩho atoreirio nĩ mũrimũ wa cancer, na kĩgeranio gĩtanauma agĩ pass. Pole. Koguo kĩgeranio gĩkiuma mamu nĩ arĩkĩtie kũhurũka na tũkamũthika. Of which mũtũrĩre rĩu hau nĩho wanjirie kũritũhĩra. Tondũ my dad ndarĩ wĩra, arutaga wĩra wa ciĩbarũa, na kana karĩa mami atigire ge kanini, karĩ gatingĩrĩte natharĩ. Koguo yambindire ona nani ndiathire na mbere na cukuru nĩ mũtũrĩre kũritũha. Baba ndahotire kũnyingĩria cukuru, no arĩa marĩ mbere yakwa nĩ ma walikuwa wameshabahatika, nĩ mathiaga na mbere na gĩthomo. Koguo nĩ niĩ itabahatikire gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Rĩu mũtũrĩre ũkĩritũha tondũ nĩ ndaingĩra mũtũrĩre-inĩ ũngĩ itaramenyerete. Nĩ ndaingĩra mũtũrĩre-inĩ wa ũreri. Niĩ ndiramenyerete gũkorwo ndĩ mũciari na ndahana ta ndĩ mũciari. Nĩ rĩu nĩho twanjirie gũteithania na my dad. Nĩwaigua ena ciana 10, koguo twana tũtũ tũnini nĩ twabataraga ũreri na kũrorwo. Ndirikanaga my dad, mami kĩhinda gĩkĩ mami ararwara, my dad nĩ maririe na dad akiuga we ndangĩhota kũgũrana atige ciana ciake. Koguo nĩkĩo gĩatũmire hane ta ngwĩka atĩa, ta ngũkua mũrigo ũcio. Your dad nĩ aiguire ndangĩhota kũhikia mũtumia ũngĩ ena ciana nini? Mami nĩ arĩ na ruo rũnene mũno tondũ cancer nĩ yamũtwarĩrĩirie kuona nĩ gũkua arakua. Koguo nĩ agĩũka gũkua nĩ akayaga akauga ngwaga gũkua ũgũrane mũtumia andecagĩre ciana ciakwa. Hau nĩho my dad nake ngwĩciria acenjirie mind, akĩmwĩra ndikanagũrana, ngũrera ciana ciakwa. Ĩĩ. So mũkĩkorwo rĩu we ona kĩgeranio gĩtaumĩte nĩ waingĩra kũrera gũteithia baba wanyu kũrera Kĩgeranio ciana icio? gĩtaumĩte nĩ ndaingĩra kũrera ciana. Na nĩ wĩra mũritũ, nĩ ihinda iritũ tondũ nĩ ũndũ itaramenyerete. Ndamenyerete gũkorwo ndĩ mũrutwo na rĩu nĩ ndahana ta ndĩ mũciari. Na nĩwona ndĩrĩ ona ruo rũingĩ tondũ ndinahota gũthiĩ na mbere na cukuru, nĩ ndaingĩra ũreri-inĩ. Koguo niĩ ndathire na mbere na wĩra wa ciĩbarũa, gwĩteithania na baba witũ, wĩra wa ciĩbarũa. Ndĩrĩ o ciĩbarũa-inĩ, nĩho ndagũire moko-inĩ ma mwanake ũngĩ. Wiki twaria tũkĩendana, na akĩnjĩra nĩ ekũhikia. Na niĩ ndetĩkĩrie kũringana na ũrĩa mũtũrĩre wandwarĩte hĩndĩ ĩyo. No bahati mbaya ndahikirie. Rĩu kairĩtu ka age ĩigana atĩa? Ndarĩ na mĩaka, nilikuwa na turn 16. Aya, nĩko rĩu koneka nĩ kanda na koneka no kanda ya kera nĩ ngũkũhikia. Yeah. Nĩ no igua nĩ anjĩkĩra nda. Rĩrĩa athire kwĩra nyina no kũra morire. Oh, in the process ya atĩ nĩ ũkũhikio. Nĩ mwagĩa na ihinda rĩa ndũgũ ĩyo yanyu na ũgacera kwao na mwanake agoka kwanyu kana no na kũu mũgũnda nĩ ngũkũhikia? Okay, kwao nĩ ndathiaga, no hatiarĩ gũthiĩ kwĩra mami wao atĩ handũ tũkũhikania. No nĩ ndagĩthiaga ũguo na tondũ nona ndĩrĩ o kairĩtu kanini. Yeah, ũrĩ o shy tu. Ĩĩ, ndĩrĩ o shy, koguo hatirĩ handũ twakinyĩte gũtwarwo kwa mami wao. Nĩ ndagĩa nda, mwanake nĩ mamenya na mami wao, nĩ mora nĩ mathiĩ kũndũ gwĩtagwo Njororoko. Ndiamenyire mathiĩ Njororoko, ndacokire kũmenya later on. Rĩu niĩ na nona mathĩna bado nĩ maingĩha. Mathĩna nĩ maingĩha tondũ nona nĩ ndagĩa nda, ndĩrĩ ũreri-inĩ wa ciana citũ, na wĩra ndirĩ nĩ ciĩbarũa. So maisha yalikuwa magumu. Angĩenderea o ũguo nginya rĩrĩa ihinda rĩakwa rĩa kũgĩa mwana rĩakinyire, na Ngai akĩndeithia ngĩohoka oro wega, ngĩgĩa a baby boy. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩno wĩna nda ũrang'ang'ana gũtigĩrĩra atĩ baba wanyu nĩ wateithĩrĩria baba wanyu. Yeah. Nĩ ndarĩ na majukumu tondũ nĩ ndĩthiĩ ngũ, nĩ ndĩthiĩ gũcaria ngũ, nĩ ndĩtaha maĩ tondũ twagĩraga maĩ kũndũ rũĩ-inĩ. Majukumu mau ma mũciĩ nĩ ũrakĩmona na ndĩna nda. Koguo mũtũrĩre warĩ mũritũ. Mũtũrĩre ũgĩkorwo wĩ mũritũ. How was the reaction ya baba wanyu rĩu nĩona? Baba rĩrĩa amenyire ndĩna nda nĩ ahũrire mbara yarĩ nditũ mũno, tondũ nda expectaga no ndĩmũrehere mwana mũciĩ kũringana na mũtũrĩre ũrĩa twaikarĩte. Na bado wĩ under age. Na ndĩ under age. Koguo nĩwona onake ũndũ ũcio nĩ wamũritũhĩire. Ngwĩciria ta mũciari nĩkĩo oire ikinya rĩu na akĩhũra. Mbara yarĩ nditũ mũno. Ona ndateithũrĩirwo nĩ neighbor tondũ kũndũ endaga nginya kũnyingata mũciĩ. No rĩu Ngai nĩ ahutirie mũtumia ũcio neighbor agĩũka akĩmwarĩria na akĩhorera ta mũciari. Rĩu nginyagia rĩrĩa rĩu nona mũtũrĩre no mũritũ nginyagia rĩrĩa ndagĩire mwana wakwa. Na mũtũrĩre bado no ũgũthiĩ na mbere na kũritũha tondũ ndĩna mwana na ndĩ mwana. Na ndirĩ ũteithio, ndirĩ wĩra ndĩnaguo, baba ndarĩ wĩra. Arĩa me mbere yakwa me cukuru matirĩ wĩra, koguo ndirĩ mũndũ ingĩonire wa kũndeithia. Nĩ niĩ nĩ hang'e na mwana wakwa. Menye ũrĩa kana gakwa gekwĩhumba, na ciana ici ingĩ ũrĩa cigũthiĩ na mbere na gĩthomo, nĩ ũrĩmahũrĩra nguo, nĩ ũrĩmekĩra maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkĩrwo ciana iria ingĩ. Koguo nĩho ndauga mũtũrĩre warĩ mũritũ. Yeah. Wa rĩu rĩ, ũkĩanjĩrĩria nĩ wohoka nĩ rĩu nĩ kũrera mwana. Rĩu nĩ kũrera mwana. Kũreranĩria na icio ingĩ. Ndĩrareranĩria na ici ingĩ citũ. Nĩ ndamũrerire, cingĩ no ciraneneha nginyagia rĩu rĩrĩa gakinyire after mĩaka 3 rĩ, ithaa mwana nĩ okire. Nĩ okire. Nĩ egũka. Ithaa mwana nĩ egũka. Wagĩciara rĩu we. Nĩ ndaciara na ndĩ kairĩtu, nĩ egũka kwenda kuona mwana wake. No igua ndĩrĩ o kairĩtu kanini. Koguo still bado hau tũgĩcemania. Na bahati njũru agĩtiga hagĩka ndengi. We nawe. Nĩkĩ? Na mwanake akiume. Na egũkĩte gũkũrora? Egũkĩte o kũndora, no rĩu ona ndĩrĩ o kairĩtu kanini. Agĩkũhenia ningĩ agũtigĩra ndengi? Akĩhenia na akĩndigĩra ndengi na agĩthiĩ. Tũthiĩ kahora. Rĩu egũgũtwara kũ tondũ rĩu mwanake nĩ mathamire gũkũ? Kwa mũratawe. Wĩna mwana wake kana ũkuĩte kana? Aca, mwana nĩ ekũmuona na akahenereria na tũgathiĩ nakuo ũguo gũcera. Rĩu tũgĩthiĩ kwa mũratawe. Akĩrĩkania nawe gũcomoka ũguo ũkĩmenya wĩna rĩngĩ? Gũcomoka ũguo ndaikara rĩu nĩguo ndacokire kũmenya ai maũndũ anga ti mega. Ngai. Nĩ gũthũkanire. Arabu baba wanyu rĩu egwĩka atĩa? Rĩu ndegũgĩkũraga? Baba rĩu hau nĩ ta ekũnjũraga. Rĩu ningĩ hau rĩrĩa amenyire ndĩna nda rĩu ningĩ nĩho ũhoro wathũkĩire biũ. Ningĩ nĩ ekũhũra mbara yarĩ njũru. Na ndũkũmwĩra no ya mwanake ũrĩa? Mbara yarĩ nditũ mũno. Kana ndoragia nũ? Nĩ ekũria. Mbara yarĩ nditũ mũno. Nginyagia kũndũ anyingatire mũciĩ. Rita rĩrĩ nĩ anyingatire mũciĩ. Na ngiumagara ngĩthiĩ. Na tondũ ndĩraumagara, ndirĩ handũ ndathiĩ. Ndirĩ mũndũ njũĩ ndathiĩ gwake. Koguo ndauma njeherere mbara ĩno na mathĩna maya. Tondũ baba nake ndarenda kũnyona. Nĩ arona wĩra nĩ ciĩbarũa, ndirĩ wĩra, ndĩna mwana na nĩndamũrehera ũngĩ. Koguo nĩ ũndũ wa marakara ma mũciari ahũrire haro yarĩ njũru. Nĩwaigua nĩ ndorire mũciĩ, ndora mũciĩ rĩ ndirĩ handũ ngũthiĩ, ndokire Naikuru. Rĩu kũrĩa wauma? Kũrĩa rĩu ũhunjagia? Kana you are in Nakuru County nĩkuo ũrahunjia? Nakuru County. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno wathiĩ Naikuru rĩ, wathiĩ na mwana waku? Mwana ndamũtiga rĩu my sister nĩ akoretwo auma cukuru, rĩu nĩwe wĩ mũciĩ. Rĩu ndikwenda kũmenya tondũ rĩu nĩ haro ndeherera ya baba na marakara. Kĩrĩa weka wathiĩ na ihu rĩaku rĩu? Niĩ kĩrĩa niĩ ndeka ndauma na ihu rĩakwa tondũ nĩ ndeherera marakara ma mũciari na haro. Niĩ ndauma o na ihu rĩakwa na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndakuire ngĩthiĩ narĩo. Na njiguaga airĩtu nĩ matwaraga twana boarding. We ndũgũciĩ ũgatware boarding karĩ o nda? Ndiarĩ na ũhoti ũcio. Ndauga atĩrĩrĩ. Aca, aca, ndiecirie, ndarĩ o mwana, ndarĩ o mũkĩgu. Kũruta maugaga nĩ ũgatwara boarding. Aca, ndieciririe ũhoro ũcio, tondũ naigua ndarĩ o mwana, kũu ndirĩ handũ ndarĩ na meciria mau. Ngĩũka Naikuru, Naikuru ndirĩ mũndũ njũĩ, koguo Naikuru ti kwa mũndũ ndathiaga, ngũthiĩ kũ? Nĩ street-inĩ rĩu kana nĩ nakũ? Ndathire hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa train cia operate-agi. Ndokire railway station. Kũu nĩkuo ndatuire mũciĩ. Ngĩũra gwitũ ndarĩ na magana maya. 200 tu nomo ndarĩ namo. Koguo ndathiaga ngarĩa kanyamũ kani o ga kũndũria muoyo. Wiki ĩkiuga ĩthire 200 nĩ meka atĩa? 200 nĩ mathira. Ngĩrigwo ngwĩka atĩa? Ngĩkira ngiuga mũciĩ no kuo. O niĩ ũcio ndirĩ nginya fare. Ndirĩ nginya fare ya kũinũka, ndirĩ mũndũ njũĩ ingĩhoya. Rĩu ũrarara kũ na nda? Ndararaga kũu railway station. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa mũgithi wakuaga andũ thaa 9 cia ũtukũ. Koguo hwaĩ-inĩ ndũngĩagire andũ maraingĩra kũu, arĩa mareterera gũkuo, na arĩa macukire ũtukũ rĩ mekũrara o kũu. Koguo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩagire andũ kũu. Kwĩna raia. Rũcinĩ ngacomoka rĩu ngathiĩ ngwĩrire nyuma na 200, rĩu ngathiĩ ngarũma kanyamũ kanini, njetereire hwaĩ-inĩ njoke kũ? Njoke kũu. Ngĩnina wiki ĩmwe kũu. Mbeca ciakwa nĩ ciathira nake soldier waku agĩkorwo nĩ a notice he mũirĩtu ũkomaga gũkũ nĩguo angorire. Akĩnjũria kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩ kũu wiki ĩmwe na njũkaga o hwaĩ-inĩ. Nĩguo ndamwĩrire niĩ gwitũ nĩ kũingatwo ndaingatirwo nĩ ũndũ wa 1 2 3 nĩ ũndũ wa nda. Akĩnjĩra ĩhĩ ũbatiĩ gũthiĩ gũthitanga baba wanyu. Rĩu ningĩ rĩrĩa ũhoro wakinyire hau rĩ ngĩona ĩ gũkũ anga ti kwega. Niĩ hwaĩ-inĩ ũcio rĩ nĩguo ndoire magũrũ. Ndirĩ na fare, ndirĩ mũndũ njũĩ. Ndakanyangire magũrũ. Okay, hwaĩ-inĩ ũcio nĩguo soldier anjũria. Koguo ndaraire kũu mũthenya ũcio. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩguo ndoire magũrũ. Ngĩcoka gwitũ Ndũndũri, ngiuga kĩrĩa gĩgwĩkĩka gĩkĩke. Ngĩoya magũrũ, ndirĩ ngari ya mũndũ, koguo ndaumire Naikuru Nyandũndũri magũrũ. Ũkũgera ĩrĩkũ? Highway. Ndathiũrũrũkire ta ngari. Ngĩkinya kwĩ hwainĩ biũ. Tondũ Mũirĩtu wĩna ihu? Ndĩna ihu, rĩu ndĩrathiĩ ngĩikaraga thĩ, ndirĩ gĩa kũrĩa. Ona wiki ĩyo ndanina kũu ndirĩ ndona nginya maĩ. Ndirĩ ndethamba, rĩu hana o gacokora. Rĩu ndambata o ũguo kahora ngĩikaraga thĩ, koguo gũgĩtuka rĩ, nĩ hĩndĩ ndĩrakinya mũciĩ. Gwatuka rĩu kĩndũ thaa ĩmwe ũguo rĩ, nĩ ndakinya gwa kĩongo. Ngwĩka atĩa? Nĩ ndanjia rĩu ningĩ kũmaka. Tondũ nĩ ndĩramenya nũ ndĩrathiĩ gũkora. Nĩ mũndũ wĩho ũkũhũrwo mbara. Nĩ mũndũ wĩho ũkũnjoya mbara. Ndiũĩ kana nĩ gũkua rĩu ngũkua kana gũgũcoka gũthiĩ atĩa. Okay, rĩu ngĩinũka na bara rĩ, waigua kwĩna mairia. Anake erĩ makĩnginyĩra, no matiũĩ kana ndĩna nda. Koguo makĩngeithia, tũkĩgeithania na tũkĩanjia gũtwarana. Tũtwaranĩte na anake aya ngĩkuhĩrĩria mũciĩ. Baba nake nĩ akoretwo ona wĩra handũ secondary-inĩ wa ũtukũ. Wa watchman. Wa watchman. Nĩkuo arauma oke mũciĩ arore ciana. Na arĩa me mũciĩ. Akĩnyona njũkĩte na anake erĩ. Agĩciria anake aya nĩo marahithĩtie. Ndĩrarĩ kwao. Koguo kĩrĩa ekire nĩ kĩ? Etire my brothers. Rĩu arĩa me mũciĩ. My brothers magĩciria kwĩna ũru tondũ metwo na thauti ĩngĩ ya kũmakania, meciria kwĩna ũru. Koguo nĩ gũcomoka macomokire na ihenya. Anake aya nao nĩ kũmaka mamakire magĩcomoka ihe, makiuma ihenya makĩndiga. My brothers makĩmauma thutha kũmateng'eria. No maramatengeria matoĩ nĩ kĩ. Tondũ baba amerire wafuateni hao. Rĩu makĩmateng'eria. Anake nĩ makĩhotire gũthiĩ makĩũra ndiũĩ kũrĩa morĩire. No niĩ ndiarĩ ũndũ nao na ndiamoĩ no gũcemania twacemanĩtie bara. Rĩu haha uga gũgũthiĩ atĩa? Nĩ ndamaka. Tondũ nĩ amba nĩ ateng'erania na acio. Na nĩ gwake ndĩrathiĩ. Na nĩ gwake ndĩrathiĩ na nĩ ndĩmũĩ. Ũhoro nĩ waritũha. Ngĩmenya ndikũthiĩ kũu tondũ niĩ no njũragirwo. Ngĩũrĩra kwa neighbor. Mũtumia ũrĩa wandeithĩtie ngĩgĩa mwana. Ngĩthiĩ ngĩmũhe story. Ũcio nĩ akũĩ. Ngĩthiĩ ngĩmũhe story ũrĩa ndoka na ũrĩa gwagĩthiĩ na mbere. Kũu nĩkuo ndarĩire supper. Na ngĩrara kuo. Akĩnjĩra rara nĩngathiĩ kwarĩria mũthee rũcinĩ. Rũcinĩ akĩroka agĩthiĩ akĩarĩria mũthee. Arĩria mũthee, mũthee arĩ na mauchungu na marakara tondũ nda expect ndĩmwĩke ũguo licha ya mathĩna marĩa tũragerera. Koguo ta mũciari rĩ nĩ akĩgũagũire na agĩtĩkĩra njoke mũciĩ na mathĩna maingĩ. Niĩ ngĩgĩikara nona bado ndĩrĩ o mathĩna-inĩ marĩa, tũtirĩ tũraikara wega, tũrĩ o mathĩna-inĩ mau. Ngwĩka atĩa? Esther nĩ anjie rĩu ningĩ kũrĩmĩria mwana ũrĩkũ ũyũ wĩ nda nĩgetha ebange. Ndĩna mĩeri ĩnana rĩ, nĩ ũndũ wa ma stress ngwĩciria na thabarĩ ĩyo, na thabarĩ ĩyo na marĩmia maya, na marĩmia maya nĩho nda yakwa yahanire ta ĩkuma. Ngĩnyitwo nĩ labour pain ndĩ mũciĩ, ngĩrigwo thikũ ciakwa ti nginyu gũgũthiĩ atĩa. O kwa mũtumia ũrĩa nokuo ngũthiĩ. Ngĩmwĩra nĩguo anjĩrire tũthiĩ thibitarĩ kuna health center hapo karibu, nĩho andwarire. Gũkinya thibitarĩ-inĩ rĩ, mandora rĩ, nda nĩ kuma ĩrauma koguo nĩ mwana ndagĩire. Ngĩgĩa mwana na makĩni refer to Nakuru General tondũ mwana ti mũkinyu. Ngĩũka ngĩgũtha mĩeri ĩrĩ medical. Mũtũrĩre no mũritũ. Nĩ ndagĩa mwana thikũ ciake ti nginyu, koguo nani bado ndikwĩharĩirie. Arĩ rĩu nona dad arĩ ona marakara marĩa, koguo ona mĩũkĩre ya gũka kũndora no mĩritũ. Ngai nĩ ateithirie kana kanina mĩeri ĩrĩ tũkĩheo rũtha tũgĩcoka mũciĩ. Koguo mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere ũguo. Rĩu ndĩ haha mũciĩ-inĩ na kana gake gakwa nĩho ndambahatikĩire. Ngĩona wĩra cukuru-inĩ in a certain school wa kũruga. Kũu nĩkuo ndarutire mĩaka ta ĩtano ũguo. Ĩtano rĩu ũngĩkĩruta mĩaka ĩtano karĩa kangĩ gatikĩrĩ na mĩaka ĩnana karĩa ka Nĩ mbere. Karaingĩra cukuru rĩu, nĩ mũndũ wĩ cukuru. Na ona gaka second rĩu nĩ second born ndĩreka atĩ ngĩheo nyũmba kũu cukuru. Rĩo cukuru ndĩ kũu cukuru nĩ ũndũ wa kũrugĩra ciana rĩ, mwanake ũrĩa nĩ egũka kũrora ciana ciake. Neke atĩrĩngĩ. Mwanake nĩ egũka kũrora ciana ciake. Ndekuga nĩ egwĩka atĩrĩngĩ. No ekire. We nawe ngokire mũtana atĩa. No ekire. Gũtanaha nĩwe warĩ mwanake wake wakwa wa mbere kũmenya. Na So kwendana ndiarĩ nake. mwaganu na ndamwendete. Okay. Ti ũndũ na Nake waganu. agĩtake advantage. Nake anga agĩtake advantage. Oh. Nĩwona? Nĩ egũtigana ga gatatũ rĩu ningĩ Nĩ kana? ekũndigĩra kana ga gatatũ. Ga kerĩ nĩ kairĩtu. Akorwo warĩ mwarĩ wakwa nĩ gũkuoya ngũtware kuo tondũ rĩu rĩ, ithatũ na ndagakũikia. Aya rĩu nĩwona cukuru nakuo nĩ ndambindwo tondũ ndĩ mũritũ nĩ ndambindwo ndige wĩra. Nĩ ndacoka mũciĩ. Na mwanake we nĩ ahikanĩtie na kũrĩa kana rĩu maica make ma Athiĩ na kũrĩa nĩ ahikanirie. Ngĩgĩa mwana wa mbere nake nĩ form 4 arĩkagia. Koguo nĩwona arĩ o mwanake mũnini onake. Rĩu ũraciarĩra mũthuri wĩna mũciĩ wake. Rĩu hĩndĩ ĩyo Kuma ga kerĩ. Ĩĩ, ndaciarĩire mũthuri wĩna mũciĩ wake. Ngai, airĩtu aitũ Ngai amũteithie. Oi. Rĩu nĩwona nĩ andigĩra nda ya gatatũ na nĩ ndatiga wĩra. Ndatiga wĩra rĩ, nĩho rĩu mũtũrĩre ningĩ ũgũka kuoya ikinya rĩngĩ. My brother nake nĩ akorwo mũtumia wake nĩ ena mwana. Nĩ agĩa mwana. Koguo nĩguo ndashiftire kuma Nyandarua ngĩmũkora Naikuru. Ndoka kũmũteithia. We arĩ na nduka. Arĩ na nduka. Na mũtumia nĩ agĩa mwana na mũthuri nĩ mwarimũ. Koguo ndokire ngĩmateithia. Ndathiaga ngateithia mũtumia ngaikũrũka nduka-inĩ ngathiĩ ngamenderia. Nĩ ciana ciaku? Ciana ndatigĩire rĩu my sister. Rĩu ci gĩcagi? Rĩu ndiendire Ci kũmenya. Nyandarua rĩu? Ĩĩ, rĩu ci Nyandarua ndiendire kũmenya. Nĩ ndoka rĩu taũni. No rĩu ndũngĩkĩhũrĩka rĩu wĩ mũndũ Rĩu mũnene. ndingĩhũrĩka rĩu ngĩgĩa mwana wa gatatũ ndiahũrĩkire tondũ rĩu nĩwona at least ndĩ mũndũ mũnene. Rĩu nĩ ndamatigĩra my sister nĩ ndoka taũni. Tũgĩikaranga na my brother mĩaka ta ĩtatũ ũguo. Akĩona transfer. Nĩguo onire wĩra agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Tumaini. Nake mũtumia akĩbidi nake acoke na mũciĩ nake bado akĩona wĩra. Arĩ o mwarimũ nĩ oyo nĩ thirikari. Esther e haha nduka-inĩ nĩ ahotire rĩu kwanjia gwĩcokanĩrĩria. Koguo ndakoretwo ndecokanĩrĩria kanyamũ kanini. Mambata niĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo Pembe Mbili na kũrĩa Ponda Mali. Ngĩiga wĩra wa nduka. Na nduka Ngai agĩteithia na ĩgĩ pick. Ikapiki vizuri sana. O hĩndĩ nduka ya pick nimeanza kuwa na marafiki huko. Mũtumia ũmwe hwaĩ-inĩ ũmwe agĩũka akĩnjĩra no mũthĩ kwĩna kesha kanitha witũ. Nĩ tũgũthiĩ. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna nĩ tũgũthiĩ. Ndarĩkia wĩra thaa ithatũ ngĩhinga nduka na tũgĩthiĩ kesha. Na tũgĩthoma kĩndũ mathaa ma thaa thita ũguo ĩ ngĩigua thamiri yakwa nĩ yarega gũikara kanitha-inĩ na nĩ yarega. Ngĩra mũtumia ũrĩa aca niĩ ndiraigua gũikara gũkũ reke nyambe akĩnjũria nĩkĩ reke tũrĩ ĩhĩ. Ndũgũkĩithia? Ndiakĩithirie thamiri nĩ yaregire na ngĩgĩa na wagago. Na by the way mbere ĩyo we nĩ wathiaga kanitha rĩu nĩgetha ũcoke ũgĩthiĩ ĩno kesha? Kanitha ndathiaga ndĩ Nyandarua ndoka Naikuru ndiakoretwo ndanjia gũthiĩ kanitha. Okay. Rĩu no igua nĩ ndarega gũkĩithia kesha-inĩ. Ngĩcoka haha gũka nduka-inĩ rĩ ndacemania rĩu ningĩ na maũndũ itekwĩrĩgĩrĩire. Ndacemania na mũrango wakwa wa nduka wĩ wazi. Nduka nĩ ĩbunjirwo yaiywo kila kitu. Rĩu ningĩ gũcoka natharĩ? Ndacokire natharĩ. Tondũ yahatirwo kila kitu mbeca ndatigĩte o kũu tondũ hatirĩ handũ ndecirĩtie ici nĩ maroka. Hatirĩ handũ ndakoretwo ngĩ save account-inĩ tondũ nona nĩ nduka ndĩreyoya. Koguo ndacoka thĩ square one. Ngwĩka atĩa na ndirenda gũcoka matindiri. Niĩ ndoire ndoo ngĩanjia kũũrũria melon. Ngĩũrũria melon, ngĩũrũria melon kwa ihinda. Nĩho ndakorire mwako ũmwe handũ harĩ na mwako mũnene. Ngĩanjia kũmatwaragĩra hau. Mwako ũcio ndaria na mwene rĩ, nĩ anjĩtĩkĩririe ndugagĩre mabundi mau irio. Ah, wow. Nĩ anjĩtĩkĩririe ndugagĩre mabundi mau. Na rĩu ngĩtiga kũũrũria melon, ngĩanjia kũmarugĩra. Rĩu nda nĩ rĩo mwĩrĩ kana? Mwana wa gatatũ? Mwana wa gatatũ ndatigire mũciĩ. Ngĩũka taũni ndagĩte mwana agaikara. Ũyũ wa gatatũ? Ĩĩ. Okay. Rĩu ndĩ taũni ndĩ kairĩtu. Wĩ free, Ndĩ free. Ĩĩ. Jana ndĩgũgũcaria ũke kũrore rĩngĩ. Aca rĩu ũcio ca. Ũke kuone. Rĩu no igua nĩ ndanjia kũrugĩra mabundi maya. Na ngĩmarugĩra kwa ihinda tondũ mwako warĩ mũnene. Hau nĩho ngũcoka rĩu njemanie na mũthuri ũrĩa wahikirie. Arĩ bundi. Tũgĩkĩendana. Tũgĩikaranagia. Akĩmenyaga wĩna ciana ithatũ? Ĩĩ nĩ ndamwĩrire ndiamũhithire. Na ndarĩ na ũru nacio. Tũkĩhikania. Mũthuri rĩu mũgimaru ti mwanake? Tũkĩhikania. Arĩ na mũtumia agĩte. Okay. Tũkĩhikania. No niĩ ti ndatũmĩte mũtumia ate, ngĩmũkora nĩ atete mũtumia. Tũkĩhikania. Twahikania rĩ, kumbe ni mlevi. Esther ndarĩ acemania na mũndũ mũrebi, ndarĩ aikarania na mũrebi. Nĩ anjie rĩu ningĩ maica mangĩ ma gũkorwo na mũndũ mũrebi. Mũndũ warĩ violent. Anyua nĩ ũguo. Ah, anyua nĩ haro, kũu gũtingĩikarĩka. Twĩna mĩeri 2 nĩ ahũrire haro yarĩ njũru mũno. Tondũ nĩ oka thaa 8 cia ũtukũ ndamũria uma kũ. Ahũrire haro, tondũ nĩ ndirikanaga he rũhĩ angũthire ritho rĩkĩrema kuona. Mũthenya ũngĩ ndingĩahotire kũhingũria maitho. Koguo Kũimba? Nĩ kũimba tondũ angũthire ũguo, ngwĩciria akĩhutia kĩrĩa. Oi, pole. Mũthenya ũngĩ nĩ thibitarĩ ndatwaragwo. Na ũtukũ ũcio ndũkariganĩrwo ahũra ndaraire nja heho-inĩ. Agĩkwĩra ume? Akĩnjĩra nyume. Rĩu niĩ Hĩndĩ ĩyo nĩ kĩhiko kĩikarĩtwo ihinda rĩigana atĩa? Ndianinĩte ona mwaka. Ũguo mũrĩ honeymoon? Ĩĩ, tũtianinĩte mwaka. Rĩu niĩ nĩ ũndũ wa kũririkana ũrĩa mũciĩ kũhana na ũrĩa njikĩte, ndingĩecirie rĩu ningĩ nyume kũu njoke mũciĩ. Nĩ kũũmĩrĩria kĩhiko-inĩ. Ngĩũmĩrĩria kĩhiko-inĩ na mathĩna na haro. Rĩu we tondũ nĩ awini nĩ andehe mũciĩ rĩ, wĩra wake rĩu nake nĩ kũnyua. Arĩ mũnyui tu. Anyua nĩ haro. Mbeca thũkũma, kabainũke thaa 9 cia ũtukũ kana arare kũu. Rũciũ akainũka atarĩ kĩndũ. Nĩguo twaumire mwena wa Ponda Mali, tũgĩthiĩ rĩu mwena wa Mawanga. Onake? Twĩ nake. Rĩu kũu nĩkuo ngũcoka ngĩre mwana wa kana. Rĩu wa mũthuri ũyũ? Ĩĩ, ngĩgĩa mwana wa mũthuri ũyũ, kairĩtu. Na rĩu ningĩ mũtũrĩre ũgĩkorwo no ũguo, nĩ ariganĩrwo nĩ ahikanirie, we ona mbia nĩ kũnyua, haro. Rĩu mũtũrĩre wakwa warĩ Nĩ ana wa atumia angĩ na kũu bara kana ciake nĩ njohi-inĩ? Later on nĩ acokire akĩgĩa, rĩu hĩndĩ ĩyo ndoyo macohi, ndoyo mũndũ wa njohi ũguo. No kumbe nĩ egũcoka agĩe na mũtumia na kũu nja. Haha agĩra mũtumia nĩho ekũwacen. Ndakainũkia mbia. Rĩu niĩ nĩ ciĩbarũa cia kũhũrĩra andũ nguo. Ngathiĩ ciĩbarũa cia kũhũrĩra andũ nguo, njũke ndĩhe nyũmba, njũke ngũre gĩa kũrĩa, ũguo. Rĩu mũtũrĩre ningĩ naguo nĩ waritũhanga makĩria. No ndeciria kũinũka ngarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ningĩ ndĩrathiĩ kũ? Nĩwona nĩ ndagĩa mwana ũngĩ. Aca ndikũmũinũkia. Ngomĩrĩria kĩhiko-inĩ tu. No kĩna mathĩna tondũ nĩ haro, nginya neighbor nĩ matũmenyerete. Rĩu harĩa hawacenire rĩ, mũthenya ũmwe ngĩciria kũinũka mũciĩ. Nĩ ndainũka mũciĩ, kumbe ndainũka mũciĩ egũthiĩ arehe mũhiki ũrĩa akoragwo nake gwakwa nyũmba. Na ngĩũka na ndacoka nĩ nderirwo nĩ mũtumia neighbor. Ai wathiĩ mũthuri waku arekire arekire. Ngĩmũria, ndamũria rĩu ningĩ nĩ ũru. Nĩ mbara. Rĩu ningĩ ngĩhũrwo mbara yarĩ ya gĩthigithanio. Mũtumia ũcio akĩnjĩra tuĩria mũthuri waku anakucheza. Aya niĩ ngĩikara o ũguo ngirĩrĩirie. Ningĩ gũkĩgĩa ũndũ. Rĩu wĩna kana gaka kairĩtu gaku mũrĩ onako? Twĩnako. Gũgĩcoka gũkĩgĩa ũndũ ndirikanaga nĩkĩ kwarĩ mũciĩ, ngĩinũka. Ngĩcoka hau nĩho ndakonbamĩire ngĩmenya nĩma gũkũ nĩ kũrehagwo mũndũ. Tondũ nĩ acenjetie nginya macuka marĩa ndatigire ũrĩrĩ-inĩ, na akara mangĩ ndatigĩte hũrĩte. Koguo ĩyo ĩgĩtuĩka clue. Na rĩrĩa ndahatangaga kũu nĩ ndacemanirie. Ndacemania na karatathi ga trust. Koguo ngĩihũrĩria nĩ kũrarĩ na mũndũ. Mũtũrĩre nĩ waritũha, no ndikuma kĩhiko-inĩ. Ekũhũthĩra mĩbira akĩrekagia maratathi o kũu? Ai mateire maratathi kũu. Ndikuma kĩhiko-inĩ, no ngũkirĩrĩria. Rĩu after ihinda nĩwona mũtũrĩre nĩ wa haro, ndũrĩ thayũ. Niĩ ndaikarire kĩhiko-inĩ mĩaka 8, na mĩaka ĩyo 8 ndirĩ handũ ndonire thayũ wa kĩhiko ona kĩ. Rĩu harĩa mũtũrĩre ũgũka ũritũhĩre rĩ, baba nĩ egũcoka arware. Onake egũcoka arware cancer. Au, o ĩrĩa mamu wanyu arwarire? Ĩĩ, na ahurũke. Au. Wĩ kwa mũthuri ũrĩa rĩu? Ndĩ kwa mũthuri ũyũ. Nĩ egũka mathiko na macakaya? Kana nĩ kaumaga cukuru. Rĩu hĩndĩ ĩyo kana gaka twĩ nake nĩ kaingĩra cukuru. Kairĩtu rĩu? Ĩĩ, nĩ kaingĩra cukuru. Nĩ waigua ndĩ Naikuru, arĩa angĩ mena gũkũ gwa Kĩongo. Koguo niĩ nĩ ndambindagwo rũcinĩ tene njũkĩre, thiĩ ndore mũthee thibitarĩ, njoke njoke mũciĩ harĩrie mwana, nĩgetha athiĩ cukuru. Mũthuri ona e mũciĩ na ndangĩeringithia amũharĩrie. Koguo nĩwe ũng'eng'ane ume thibitarĩ ũke ũharĩrie mwana, ũcoke ũthiĩ ciĩbarũa ciaku. Hĩndĩ ĩyo nĩndakoretwo ndanjia gwĩtwo kĩbarũa handũ hoteri-inĩ. Koguo by thaa nĩ ndamehoete by thaa 3 ngakinya wĩra-inĩ, ngaruta wĩra thaa 7 kĩrĩa mandĩha, ngateng'era rĩu ningĩ thibitarĩ. Mũtũrĩre wathire ũguo nginya haha my dad egũcoka ahurũke. My dad nĩ ahurũka. Ndonyitĩrĩre ũguo. Your dad nĩ ahurũka. My dad nĩ ahurũka na nĩ twamũthika na ndacoka o kĩhiko-inĩ kĩu. No rĩu my dad nĩ akoretwo amenya ndĩ mũhiku, no tũtiathiĩte na mwanake mũciĩ, no nĩ akoretwo a notice kĩhiko kĩu ti kĩega, koguo nĩ anjĩrire ndikwenda kĩhiko kĩu. Koguo my dad akĩhurũka nĩ anjĩrĩte ndarenda kĩhiko kĩu. Niĩ twathika my dad na ngĩcoka mũciĩ, kwĩ mũthenya wa Sunday ndarĩ kĩbarũa. Kumbe mũthuri egũthiĩ arehe mũhiki o ũrĩa o gwakwa nyũmba. O ũrĩa ũrĩa. O ũrĩa. Rĩu hau nĩho ndoire ikinya rĩa kumanĩrwo nake. Nake mũhiki ũyũ gatahagĩrĩ mũtwe mwega ũratwarwo kwa mũtumia. Ndarĩ mũtwe mwega tondũ nĩ etĩkagĩra gũka gwakwa na makahũthĩra o ũrĩrĩ wakwa. Ũcio nĩ mũhiki ũtaremenya. Rĩu hau nĩho ndatuire itua ngiuga rĩu kama ni mbaya ni mbaya, reke ngethe mũtũrĩre ũngĩ. Nĩho ndoka nĩ ndamũririe na tũkĩgĩa na haro nene mũno. Hau ningĩ akĩhũra haro yarĩ njega tondũ mbere ĩyo nĩ twarũaga na nĩ ahũrĩte kwĩ handũ anyunĩte kũgũrũ. Nimepitia mengi katika hiyo ndoa. Rĩu haha nĩho ndaugire hapana, ndigũkuĩra moko-inĩ make. Ndigũkua rĩu kaba nyumagare thiĩ njethe mũtũrĩre ũngĩ. Rĩu mũhwainĩ ũcio ahũra nĩho ndorire na mwana wakwa na ndorĩire kwa mũrata wakwa wetagwo Shirũ. Ngĩthiĩ gwa Shirũ rĩ, athuri aya marĩ arata. Ngĩkinya gwa Shirũ nake nĩ hĩndĩ aingĩra nyũmba. Shirũ nake arumĩtio ta niĩ. Koguo ndakorire o mũtumia mũhũre. Rĩu niĩ na Shirũ ngĩrara gwa Shirũ, mũthuri wake ngĩkora nake tondũ arĩ o wa macohi na nĩ amũhũra nĩ aigĩrĩire na akoma. Rũcinĩ okĩra rĩ akĩrwo nĩ Shirũ ndaire kũu. Nake rĩu hĩndĩ ĩyo agĩgĩtuĩka mũthuri mwega, nĩguo anjĩrire reke njokie, manjĩtaga Mama Flavy, reke njokie Mama Flavy gwake nĩgetha mwana eke atĩ athiĩ cukuru. Tũkĩoyana nake na akĩnjokia mũciĩ akĩra mũthuri reke aharĩrie mwana eke atĩ athiĩ cukuru. Hau nĩ ekũhũra haro ĩngĩ. Mũrata we hau? Ĩĩ, ahũrire mũrata we hau, ona nĩwe wamũnyitire, akĩnjĩra ndigagũkore hau, ndigagũkore gũkũ. Na niĩ ngĩtua itua rĩu ngiuga rĩu ĩhĩ kĩhiko nĩ kĩarema, reke nyume. Nĩho mwana ndamũharĩria athiĩ cukuru ngĩhũrĩra my sister, ngĩmwĩra ũrĩa gũthiĩte, nĩwe wandũmĩire mbeca ngakombore nyũmba. Ngĩthiĩ ngĩetha nyũmba na ngĩkombora, na niĩ ngiuma ona tũindo tu tũnini tũrĩa ndahotire kũũra natuo. Rĩu nĩho ndathire kwanjĩria mũtũrĩre wakwa. Ĩ ciana iria ingĩ? Ciana ciĩ mũciĩ nĩ thiaga gũcirora, no ciĩ mũciĩ, ciĩ sawa ciĩ mũciĩ, ona nĩ marathoma. Rĩu ndĩ hau nĩho nĩ ndathiĩ nĩ ndanjia mũtũrĩre ũngĩ. Sasa ndĩ gwakwa rĩu nona ndirĩ wĩra no ciĩ barũa, mũtũrĩre rĩu ningĩ nĩ waritũha makĩria, tondũ ndagĩa jukumu ĩngĩ ya kũrĩha nyũmba, ndagĩa yani ndirĩ ũndũ ndĩ naguo sasa niko tu hivyo. Cibarũa ici nĩcio ngũthiĩ na mbere nacio. Rĩu mũtũrĩre bado no igua no mũritũ. Nĩho rĩu ndathire ndĩ TV-inĩ mũthenya ũmwe, nĩho ndacemanirie na Apostle Charles. Akĩhunjia TV-inĩ. Rĩu we ahunjagia ũhoro wa kuvunja madhabahu. Ngĩrorera ngĩona tarĩ ũhoro ũyũ wa maũndũ maya mangĩkorwo hihi nĩkĩ kĩratũma ngorwo ngĩgerera mũtũrĩre mũritũ ũũ. So nĩ ndoire namba yake na tũkĩanjia kwaranĩria nake na thimũ. Na nĩ ndamwethire kwa ihinda inene mũno tondũ rĩngĩ agakorwo e busy. Ndamwethire kwa ihinda inene mũno ta mĩeri 3 ũguo nginyagia harĩa twacemanĩirie nake. Tũgĩcemania nake bado ndarĩ o mũndũ mũikarĩre nĩ mũtũrĩre. Tũkĩarangia tũkĩhoya nake. In fact ona nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio nĩ aheire 200 na ndiarĩ kĩndũ. Icio nĩcio ciarĩ capa yakwa. Agĩkũrathima na kĩndũ. Akĩndathima na 200. Rĩu rĩ, this far rĩ, ũkoretwo atĩa? Kumanagia na hau mũtũrĩre wakwa nĩho wacenjirie twacemania na Apostle Charles. Twahoya nake akĩnjĩra maisha yako hayatakuwa hivi tena, yatabadilika. Kwarĩ Thursday, Monday ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩtwo wĩra handũ. So nimekuwa pale, nimekuwa nikijishikilia pale. Tũkoretwo tũgĩkinyũkithania na Apostle, nĩ akoretwo e mentor wakwa nginyagia rĩu nyingĩrĩte, nĩ athiĩte akĩndirikithagia nginyagia rĩu nyingĩrĩte ikinya-inĩ rĩa ũhunjia. Nĩ njaragĩria atumia, nĩ ndĩmeraga we ũragerera maũndũ ta marĩa ndageragĩra kĩhiko-inĩ, we ũrahũrwo, tiga gũikara hau ũragĩrwo hau nĩ mũndũ, umagara ũthiĩ. Ngai nĩ arĩ na Bata nawe. Na kuma hau niho ndamenyire atĩ no ngorwo na kĩheo gĩa kwaragĩria andũ, no ngorwo na kĩheo gĩa kũhunjĩria andũ. Rĩu ũguo nĩguo ngoragwo. Ciana ihana atia? Ciana nĩ njega, ciana nĩ nene, mwanake nĩ mũnene. Ndĩ cũcũ wa ciana igĩrĩ thaa ici. Ithe ũrĩa wa iria ithatũ? Ithe wa ciana ithatũ nĩ acokire akĩhurũka. Jesu ndatũraga? Aca, nĩ ahurũkire. We rĩu rĩ, mwĩroreri, nĩ wakĩigua rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Pastor Esther, ũrĩa rũhana na kũrĩa agereire, na ũigua Ngai amũgereirie kũ nĩgetha akamũrehe handũ arĩcoka a encourage andũ na a encourage atumia. Na he handũ auga atĩ nĩ arera atumia, ndũgakuĩre hau uma. Kũringana na understanding yakwa nĩ atĩ kũringana na ũrĩa andũ maroragwo na atumia makoragwo na kĩ, it's better kweherera mada, na tondũ Ngai nĩ arona. Rĩu mwĩranage na Ngai ũhoro wa divorce. Ũngĩrora mũtũrĩre ũcio agereire mĩaka ĩyo yothe, mũtũrĩre mũritũ mũno. So ngwenda atĩrĩrĩ, Pastor, ũheane namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra agũkinyĩre, tũrĩkie. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 02 59 41 59. 07 0702 59 41 59. Mwĩroreri, ĩyo nĩyo namba ya Pastor Esther. Angĩkorwo wĩ hau na ndũ subscribe ĩte, ĩtĩkĩra gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. God bless you. Nginya tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom, shalom.